Laikipia ndikoretwo kuo. No kai wathamire muciĩ brother? Ndithamĩte na ndingĩthama. Nĩ ũtungata wa bũrũri na nĩ thiaga ũguo ngathi ũtungata wa bũrũri gwa kahinda rĩu. To wega ngĩgwete ũmũthĩ nĩrĩo mũthenya wa mũico wa andũ gũkorwo magĩcokia returns cia KRA. Koguo waga gũcokia return ũmũthĩ gũkinya thaa thita cia ũtukũ, na nĩ return wĩra ũrĩa ũrutĩte kuma mweri ĩmwe wa mbere 2022 nginya 31st December. KRA ĩkũheaga mĩeri 6 ya gukorwo we banga uririkana expenses ucokie returns. Aria mandikitwo ugathi ugetia P9. P9 ni tax card ya kuga uria mwakwandiki aragutinagia mbeca ugagicokia. Gucokia returns no ni gukanaga na kuriha tax hende yo kana ukiuge ni ndarengetwo mbeca na ciarengetwo cihana ũũ. Kuguo ndona no wega kugweta hau na no wega nyingi tugwete tondu andu magagithi magitaukaguo. Mwaka wa 2017 tondu hau niho twandikire policy paper ya mbere kuri parliament na KRA, of course na executive makiriho. Andu aria macokagia returns mari 2 million people. Andu milioni cigana? Milioni 2. Tukiandika policy paper na hindi utangiacokirie returns ri mundu ni aheuragwo penalty ya ngiri 20. No he policy paper twandikire ya kuga uria andu aingi mangihota guka in tax bracket na tukiendekithia ciringi ngiri 20 mundu ahuragwo penalty ri cinyihio ciuke ngiri 2 nigetha andu othe aria matacoketie returns mahote gucokia returns moke into tax bracket na makirihage mbeca o kidogo kidogo. Na mundu gwitwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi ni athikiriirie na akiuga mendekithia macio marutithio wira ni KRA. Koguo mbere andu mahuragwo penalty ya ngiri 20 ciokire ngiri 2 na nikio ndi andu ingi mahota gucokia returns. Gugikinya mweri 28 na ni muthenya wa iyo andu aria maracoketie returns bururi wa Kenya kuri KRA ni 5.4 million. Na ni ugukiona kuma milioni 2 guthie 5.4 million ri ni ikinyukia inene. Na ni gukorwo ati nginya andu aria matakoretwo magicokia returns ni ukuigwa mundu ni penalty ni ukuona miaka iri atakoretwo agicokia ni aracokia kariha na gakiriha ngiri 2 na ni cia ikorirwo cigiteithia bururi muno. Na uguo niguo makoragwo mari mandekithia maitu ati andu aingi muno makinyirwo na makinyirwo tax nyihio. No ti gukinyira andu aingi macoke mongererwo igoti. Riu hindi yo ni ukuona ni gukuhingicana na ngugiciria korwo mendekithia maria turaneanire ona riu ni turaneanite mendekithia ma kambuni citige kuhurwo penalty iri iguru ngiri 10 ngiri 20 mangihurwo penalty ya ngiri 5 mundu ucereirwo gucokia returns ciake ahurwo ngiri 5 ri ni ukuona kambuni nyingi andu mahingurite cietagwo briefcase metereire makona wira gwa county kana kwa government kana tutenda tuheanagwo penalty ingi ikurukio ikinya ngiri 5 tondu turaheanite hindi turacoka kurari na mendekithia. Gwiciria kambuni nyingi no cikorwo cigika returns na bururi no wone mbeca nyingi. Ndina kiuria haha briefly na ihenya ni tondu he mundu no wega gugitaukirwo ringi kihumo da fairite return na umuthi thathita niguo ndetwe guinikiriria no ni akoretwo akirengwo igoti riu hau ndukona ona tahatari na kihoto ni tondu no rirengagwo no harita na fairo ni kihoto tondu wariri na no warie kiuria kiega ngucokeria on behalf ya mwiroreri witu. Na nguheana ngerekano na guku turi Media Max ni wandikitwo ni Media Max na ni kurihaga mucara na ikarenga pay yarenga pay ni toraga gwa KRA. Wewe mundu kiumbere ubatie gwika neno ni self audit nta audit ni kuga atiriri mbeca iria ngoretwo ngirengwo ri nawe uheane report kuri KRA nigetha KRA yone atiriri kana mukwandiki uguo akurengaga mbeca ri ni atwaraga. Na ni tondu wake ni kuri kambuni notorious na muno na ti kambuni private na ndietigagira go call out tondu ningingirite parastatus ningionete andu aria notorious kwaga magatinia andiki magatinia aruti a wira magoti makaga gutwara gwa KRA ni andu ya twitaga MDAs ministries department na agencies muno parastatus ni ukuona ni marengaga andu magoti na magatwara na mbeca icio ringi ciuragira oro kuu office tondu mbeca cigikoragwo cirutitwo budget-ini. Koguo hari na kihoto ati
mukwandikia kurenga mbeca mwaka mugima nawe uheane report yaku kuri KRA nigetha tu balance tuone kana uguo kura mukwandikia rauga niguo no twitigagira tonde nyinge muno rimwe no igwa to kuringika kana mathina male wina na no korwo itikinyaga uguo ni wega ugakiheana report yaku na waga kuheana tondu thirikari ni rangibatara yone uma uguo nikio mundu akihuragwo penalty ona ukorwo ni urengetwo igoti na rigatwarwo na wage gucokia kuri KRA returns ni ukuhurwo penalty ya 2,000. Aya heke mugogota na gitendera ni tondu ni umuthi utuku agikorwo ndu ivairite return tunginya ukorwo gindu thukumite no ukorwo ni nil return na no akiagirwo ukorwo ki return ciaku na nigetha kimenyeke ni atia thengio reke thome no tu ya Wanjiru wa Ndoro nigetha cenge ni guthoma thiini wa ikereka riu ringi aranjire kuria City of Angels kawa mutwenderi na mekuo muno riu atwikuo muno na akigwa mothe niguo marahurukia muru wa baba wao niwe gitahigu goko deri ni to gwiciega ni rimwe niwe gitahi kuria mwena wa deri hakuhe na PCA ya Mega Farm na arakihuruka uhoro thengio mundu gwitwa Wanjiru wa Ndoro mukihurukia wajene muru wa baba wanyu ugwitwo gitahi mwena ucio wa deri ni tondu inyu muthite na mbere na gutuma ndumiriri cianyu nginya kure thiini wa Facebook ti ati ni kuigno acha ona ti tritho ndahinga kana gwitua ndina ciona ni gukorwo ngigicithoma kahinda gatakiri coho nigetha twambe turikanie na ciengie maria tugikuhaririirie kana maria magikirirwo uritu thiini wa ngatheti-ini citu ni twambiririe na ngatheti ya People Daily kana tathika mbere na ni tuona maundu matiganite ni twari horo bigie ciengie magoti na kwira finance bill irakunywa githai igikirwo thairi ni ratuika watho na ndeto iyo riu niyo ndirona ikirirwo ritu haha igi kindu gigwitwo thogora wa maguta get ready for high fuel cost mwehariririe muno niguo turakirwo ni tondu thogora wa maguta turerwo ni ugukorwo ukiambatira na tugakirwo ati energy regulator kana aria makoragwo magithurima na makenya vara uria maguta tugukorwo tugikigura muthenya wa umuthi ni maratanyo gukorwo magikirekereria mathogora meru ma vetro ona dithuru na maguta mata thutha wa gicunje gya 16 kia maguta gukorwo gigikitukio ni bunge na thutha wa president gukorwo gikira thairi wa thosho ndiraigua andu makiuga tumefikiwa tondu ona kurituhite uria kurituhite ri budget ile rautaga wira ni ria hitukitio ni cabinet previous ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na tukiuge ona yake hitukia ri makirutire wira nayo just a month tondu ikianjagia July na August na magakeinuka ino ingi yothe koretwo nituge budget iyo ikoretwo ikirutithio wira ri muno yake hitukitio ni cabinet iwengi thogora wa maguta ni ukuongerereka na gukorwo ati maguta ni maraumire 8% magathie 16% nikio kiratuma thogora wongerereke o riria turatanya again in 14 days kana thutha wa thikũ 14 ri thogora nyingi ni ukorwo ki review tondu andu amagwitwo April ma review aga thogora every 14 day of the month na riu gukorwo thogora ni wambatira ri gwiciria no wega ukorwo uki expect ati indo ici ingi ciothe kindu giothe gituikaga manufactured kwanjiriria thitima na maundu maya mangi mothe ni cigukorwo cikiambatira tondu wake maguta ri is a factor of production kana maguta ni kindu kimwe kiria gitumaga ukuria kana manufacturing ithi na mbere tondu hindi ria maguta marahuthika either ni dithuru irahuthika guthondeka thitima na thitima eno ikahuthika kuria industry ni kana ona industry iria cikihuthagira kindu gitwo maguta kuhiuria ithei ciao kana machine icio ni ukiona ciambatira ri mundu uria uhitukagirio burden iyo finally ni consumer kana muhuthiri wa kindu kiu koguo ni ura expect ati maisha ni makwambatira na ne indo iginya karati na mboga tondu nigetha umenya Ndarua ri kana kuria Kinangofu ri ikinye Nairobi ri ni maguta ma ngari mamikuire na marehe koguo no onaga hindi ya maguta mambatira ri ripple effect kana multiply effect ya gukorwo maundu maria mothe mokanaga na maguta ri ni makoragwo magituika affected na noguo
kugucia mucibi ndĩreciria atĩ ipregweterera tarĩki 14 ndĩngĩeterera tarĩki 14 tondũ kĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa tarĩki 14 rĩ nĩ landing cost thogora ũcio wanagĩrĩra mweri 14 rĩ mũno ĩkoragwo ĩgĩfactor in landing cost na ũhoro wa ndora tondũ ndora nĩ ikaraga ĩgĩcenjagia monthly koguo nĩ ũkuona cost ya landing rĩ nĩ cenjagia either no akorwo nĩ kana na mũno nĩ ĩtuĩkaga influenced nĩ factor cia kũrĩa nja factor okorwo nĩ ta demand and supply na nĩ kũringana na kũrĩa nja ũrĩa maguta maragĩthiĩ o ta ũrĩa ndora ikaraga ĩkĩgũaga mũndũ wothe ũthũrimaga ciringi nĩyo nĩ ikaraga ĩkambatĩra ĩgacoka ĩkagũa kĩu nĩkĩo gĩtũmaga April manĩrĩre mweri 14 every month no rĩu factor ĩrĩa thaa ici ĩratũ affect nĩ internal factor nĩ factor ĩrĩa within the boundaries of the Republic of Kenya na nĩyo ya kuma 8% gũthiĩ 16% na watho ũcio ũrarutithio wĩra kuma 1st July nĩ kuma ũmũthĩ midnight koguo no nginya yanjĩrĩrie tũgĩũkĩra thaa thita ũngĩthiĩ betũrũ thaa thita cio wathiĩ kũnyua thaa thita na ndagĩka ĩmwe ũkũnyua na thogora wa ciringi 193 na mang'otore tondũ watho wa kĩgĩna wanjagia 1st July ona mwaka wa thirikari otoguo tũgũcokia returns gũkũhingwo thaa thita tondũ rĩu nĩ hĩndĩ thirikari ikoragwo ĩmenyete twarogota mbeca cigana ona budget rĩu nĩ kuona county nĩ hĩndĩ marateng'era mũno gũsubmit budget ona MDAs ministries department na agencies tondũ watho wanjagia 1st of July koguo rĩ watho wa maguta wa 8% ubatie kwanjia 1st of July ĩrĩa kĩanjagia midnight na tũgakĩrwo atĩ rĩu thogora wa lita ya betũrũ nĩ ũratanywo gũkorwo kiuma ciringi haha tũragũraga igana rĩa 42 hau ũguo na mang'otore na kũratanywo kuma ũtukũ wa ũmũthĩ kana thaa thita cia ũmũthĩ nĩ igana rĩa 93 na thendi 77 dithũrũ ĩgatanywo gũkorwo ĩgĩkinyia ciringi igana rĩa 77 na thendi 94 na maguta mata ciringi igana rĩa 71 na mang'otore kana thendi 71 ũguo nĩguo maũndũ matanyĩtwo gũkorwo magĩikara reke tweterere tũkĩigue nao April nĩ tondũ mena gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩigua ũrĩa magũkorwo makiuga nĩ tondũ nĩ metanĩte gĩikaro na nĩ magũkorwo magĩtũmenyithia nĩ atĩa marakia on rĩu nĩ ũkuona WhatsApp nyingĩ tondũ he tũkĩrĩa tũgĩteng'eraga mũno WhatsApp nyingĩ ũngĩrora status ira andũ nĩ marapostire mũno ũndũ ũcio to April nĩ ĩrakĩrutire ndũmĩrĩri ĩyo na ngũgĩciria no wega andũ makĩmenya rĩu nĩ kuoha mũcibi na ngwĩciria kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere andũ magũtuĩka frugal na mbeca ciao kana gũtuĩka kũnyitia ũrĩa gũtuĩka nĩ mũndũ agathimathima kũrĩ andũ merwo matingĩ kĩrĩa ngai na nĩwe yo rĩu ũngĩona andũ othe na acio makoragwo marĩ atarĩ ũngĩona rĩu nĩ across the board rĩ and it is not good for our economy tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbeca citaracenjania moko rĩ economy ndĩkũraga aya nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maũndũ ma gũthiĩ na mbere na gũkĩgariũra rĩu tũrĩ hau karatathi ka namba ĩmwe harĩa kĩanda nĩ ũkuona riboti ĩngĩ nĩ tondũ nĩ SRC he maũndũ nayo ĩkĩendekithĩtie ĩno nĩ kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya aruti wĩra a thirikari na rĩu ĩrendekithia atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mongererwo mbeca marenda atĩrĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩtongorio nĩ etagwo Lynn Megich marenda president yongererwo tũbeca o tũnini we kuma mirioni 1,443 president yakorwo akĩongererwo nginya mirioni 1,546 nake deputy president Rigathi wa Gachagua kuma mirioni 1 iria akoragwo akĩamũkĩra na 227 akorwo akĩongererwo nginya mirioni 1,367 Wetangula nĩ speaker wa bunge ya bũrũri onake nĩ endekithĩtio gũkorwo akĩongererwo mbeca ciake ikinya mirioni 1,210 Amason Kingi Justin Muturi nake Martha Koome onake akorwo agĩkĩongererwo kanyamũ hau igũrũ rĩu rĩ hena ndeto mũndũ agaga ciugo no ndikwaga ciugo ngũgweta ũrĩa kũrĩ it is shameful na nĩ kwaga thamiri kũrĩ atongoria thirikari na mũno ona nitangĩenda kũhũthĩra ciugo no hũthĩre ciugo twagĩrĩirwo kũhũthĩra ciugo iria nditũ mũno cia gũkũmithia ndeto teno thirikari ĩno ĩreka maũndũ mothe wrongly it is not the right time and whatever they are doing is opposite to what they campaigned President Ruto mwenyewe ahaicire kĩrori igũrũ akiuga atĩrĩrĩ
thirikari yake ti ya kwiyethera cheo na ti ya gwethera anene. Tariu ni uronire nginya muthenya ungeriga kuoya katiba gaitu president woete bible akahuthira koya bible akoya iguru akehita ati ni akugitira katiba aroire katiba aratarura uguo araikia dustbin juri atia hindi ria etikira strangers ana tiumwe ana maigire thiini wa cabinet na maikare thiini wa cabinet uguo ni hindi ria ni kuga ni constitution itu aikirio to the dogs tondu katiba itu ni ugite wega cabinet ndibati guikarwo ni mundu wi siasa-ini. Mundu gwitwo Malala ciumia igiri akoretwo agithiururuka bururi mugima agicugagira ngui tondu guti mucemanio Malala ari athie ukaga gukorwo na ngui nawe no wonete uguo. Hindi ria mundu tocio aikara nati no marabangira bururi ri no magibangire uria makwiyongerera mushara o hindi ria president augire giti kiu tigia kwiyethera mishara na tigia kwiyongerera na hindi ria mareka uguo ri economy itu ndiretikira andu amakorwo makiongererwo mushara niki wa mbere mwananchi ni muhinyiririku na akahinyirika biu mbeca iria turongania already itiraigana na thirikari yenyewe ni irauga atiriri ni magukorwo magifuta andu omo mawira kwanja aria mari thiini wa thirikari nigetha mahote ku accommodate umenye kindu kia mbere wage bill itu ni koragwo iri iguru muno koguo hindi iri andu ya meongerera mushara ri na macoka mongerera taxes tondu marakiongerera taxes ndienda wone hari uhingo ri na tondu no nginya tuma call out uhinga wi haha makauga ati ni mongerera kindu gigwitwo taxes na uti mundu utakuriha taxes no haha ri ni meongerera mishara nigetha mahote kuriha taxes iriku koguo gutiri handu meongereire taxes tondu ni mushara mongerera nigetha mahote kuriha ki taxes nike njuge it is shameful na ni mafati gukomithio na ciugo nditu muno uria kwahoteka no uti utongoria mwega na riu ni ukuona uria andu makoretwo makiuga indu iturauga ati ni tukumahe maitho tuone na ni turamahete maitho kona atiriri andu ni marakoretwo makiuga ni tumahe kahinda no uyu ti utongoria mwega uyu ni ukoroku na gutire kiugo kuingi tungihuthira aya ndetono ni mendekithia nimo marendekithio ni kurendwa gutwarukirwitwo public participation gutire public participation ni ona no njuge haha mundu etwo public participation ithie tondu ni kuri na 500 maheanagwo no waigwo gutire 500 maheanagwo ndugathie public participation niki kurari na public participation ya finance bill na ni uronire nginya mubunge wa kuria githunguria kiurura na akaheana mawoni ona atakurura ri andu othe riu ni mathiete mitandao-ini kungu kwitagwo TikTok na ni ukuona public participation irekirwo no yeko public participation gutire handu mendekithia macio marekirwo na ndakwira nginya Auditors Guild ithu ni twandikite mendekithia maria twaheanire TikTok matagikirumirwo kuria bunge to nginya andu magitware kiria ona marumirire mutaratara uria ukiagirire gutire it will be wastage of time na nikenjere muingi wa Kenya ndugathie public participation tondu githi public participation ukuheo 500 kana 200 na andu ya moka public participation makoragwo makiheo sitting allowance ya 20 koguo uguthie uheo 500 o mahuthire 20 ingi na mendekithia kana uria we ukauga gutire hindi mandekithia macio magakorwo uyu ni undu muhitukie na ni undu muthiru koguo hatire bata wa public participation it is wastage of our time wastage of our resources ni meki uria makwenda no nake Ngai ni tuga ndakomaga ku kule kayabatore twarikia aya MCAs nao matitigitwo na thutha kuma 2044 ni megukinyerio 10,100 ria 54 na icio ngiri 10 marugire matigucienda na nituko tu na MCAs nituko tugikiaranirie meri matatu augire matirenda 10 riu apparently MC aria maukoro ha magiuka ha ni kiruga na MC wa kuria githiga othe ni aratakwa na ni andu tukioyaine no ha MCA ri mbeca ici tikuongererwo marongererwo ni mbeca ciariho magitunyukithio koguo hena kihoto maheo no igua haria hena kihoto ri tukauga ni kihoto no nao gukorwo nyingi makiuga matikwenda mbeca ici ri no wega either mauga matikwenda makwenda guikara na 144 nigetha marugame na Wanjiku to ni marenda gukorwo na mbeca cia public itarahuthika muno no tikuga matikwenda 144 nigetha makinyirio nyinga ingi gukira 154 no makorwo makiuga hena macokio maundu uria matari hau kabere maundu uria matarie ni riri kihumo tondu haha no wega gugita uko na haha niho tutaiguithanagia nao ona kana bunge mundu andikwo wira ri andikagwo wira nigetha karute wira ucio waithira oka haha mena mundu gwitwo kiruga wa thuku unjuririe atiriri
maheagwo mbeca cia sitting allowance kana cia guthie kuria bunge kwaririria wira uria matumitwo niki already mundu ucio ena mushara na ni arenda aikara thi ariririe ndeto icio ri acokia akiheo mbeca ingi ona bunge niguo mekaga ni no njuge bunge cia county kana ino national parliament gukieherio ite magicirage marugamite aikorwo guikara thi niku kuramanogia makarihwo aya tuthie na mbere na riboti ingi na drakiona karatathi kana baithano counties in rush to table budget ati county riu maratengereria na mahinda several county government ati matiraire toro IMCs aturaririe horo wao makigeria gukorwo makihitukia budget estimate iria gukorwo ikihuthika mwaka uyu twaingira wa thirikari wa 2023-2024 na urio kwambiriria utuko wa muthenya wa umuthi na kuragituika ati marageria gukorwo magitengereria na mahinda ta kuria mwena wa Nairobi, Nyanza, Githumo, Homa Bay, Siaya o marakorio makiruta maira maya muthenya wa ira na kaunti ingĩ ta kuria Mandera, Nakuru, Nyandarua, Garissa, Mombasa, Kilifi, Trans Nzoia mutaratara ucio no urathie na mbere kiria kaunti marekire na kiria riu mareka ri ni kuraba stamp budget ile mahetwo ni executive county executive committee of finance tondu bunge ni twini makoretwo magomete matikoretwo riu ona matikoretwo magithurima kana mbeca ciguthie haha cia mai ciguthie mai-ini cia health ciguthie health-ini kiria mareka ri ni kuraba stamp na matikahenanie na no wega mwiroreri amenye ati bururi uri twatiganeirio either ni atongoria county kana national government o national government mahitukirie finance bill o tukiugaga ti njega county no o kiria makureherwo ri ni undu wa matha na ni undu wa go pass time no kuraba stamp no matikoretwo magithie bunge riu ona ungimoria kana ona ungiuria MCA umurie ni mbeca cigana marahitukirie cia health ndangikwira tondu ni hindi maratengera na maga go submit by umuthi thaa thita cia utuko uguo tukwa mwaka wa thirikari uthiraga umuthi thaa thita cia utuko then ni guikorwo na kindu itagwo service delivery kuria matura-ini either arimu ECD matikurihwo mathibitari maitu andu mandagitari matikurihwo kana maundu ta macio to mwa ukitwara budget ri no mweteire supplementary mugagitwara thank you tuthi thini wa ngatheti ya Daily Nation na kuria tumurike na maundu maria mekireire urito na njira ndaya na reke twarie cia mathukuru tondu tina kihutia ni tondu kwina kigomano gia kesha kira kirathi na mbere kuria mabatha na maundu maria marakiaririirio muthenya wa ira na njira nene ni uhoro wigie senior high na kuragituika atiriri school in race against time maratengereria na mahinda niguo gutigirira ati kindu gitwo senior secondary school na iria tutanyite korwo kiambiriria kuruta wira in 2.5 years ni akorwo igikiruta wira uria kwagiriire na maundu maria marakorirwo makimurika ni uhoro wigie kwina irathi iria irabatarania arutani na maruta macio ni ukuririkana junior JSS uria irakorirwo gumirwo ni mathina maingi tari ona ni kuri ciana cia JSS itari cianjiriria guthoma oigua mathiaga cukuru magatinda itondu arimu matikire magikorwo mari kuo na arimu ngocira matiharirikite wega ona irathi cia itiharirikite na ni ukuona kundu kungi tari ucukuru iria tigana na private ni magibangite magiaka irathi no ni ukuona he cukuru cia public na muno ile cikoragwo kuria macinani muno itiharirikite no wega ku appreciate atiriri hindi iria kwina trans hindi turathie kuma gikiro kana kuma mutaratara umwe nginya uria ungiri gutikiaga challenges no wega thirikari iki-expedite kana itengerie uhoro ucio undu uria urakingenirie na mathomo ni ati ni maragikirire mbeca cia kwandika arimu marongera mbeca cia education na no wega arimu nigetha makiandikwo na muno arimu ni makoretwo mekuo ni mathomire agiriu kwanja arimu othe hakuhiri thikũ ici mena degree ona diploma na matiandikitwo no wega arimu makiandikwo nigetha tuthie na mbere na kunyihanyihia gap ya ratio ya student kuri arimu ne tuthie karatathi kana bai tona kana karatathi kana bai mwe hau uguo ni ukuona uhoro wigie indo ici ithondekaga thwiti World Health Organization irakiuga atiriri iretwo sweetener in soft drinks chewing gum kuratuikane carcinogenic tia gukorwo ikuite kindu gegwitwo cancer na kuratuika atiriri kuringana na ona gutuika ndetono ni gwetereirwo nigetha ndetono ikorwo igikirwo ikihurwo mukonde
indo iria ikoragwo ikihuthika hari uthondeki wa indo iria twendete muno ta soda, indo iria twendete muno ta thwiti, bigijisi tutindaga tugitanuka guku ona keki kwaya gukorwo cithondekagwo indo iria cithondeka cina ki kana cina cebe cina cancer na ni horo wiki hangikorwo kindu kia mbere thirikari icaguragwo nigethe protect mwananchi wake kana citizen na ni horo wiki hangikorwo thirikari no itikirie maundu macio makihituka no nyingi ti undu uratuona uratunyita na kimako kana wahi na hi nituriga kuigwa minister wa thirikari wa Kenya akiuga ati njira imwe ya gukua ri ni kuria kindu kina cancer kana ni kuria GMO na ni njira imwe ya iria nyingi cia gukua na ngwiciria ni ukuona haria thirikari ikinyite ni atiriri mwananchi on his own ni kuga ati thirikari irakwira atiriri kuria njiguaga ndaigua sister akwa hindi ria twari anini akiuga ni kuhura ngoci thirikari ni atuhurira ngoci tondu minister ukurugama king'ang'aini akauga ati njira imwe ya gukua iyo no njira imwe na ni thirikari iribati gukorwo ikugitira haha niho turakinya tukauga atiriri kimeturamba aya ni tuthi thini wa ngatheti ya day ya The Standard ni kwina maundu maingi muno makira ndategerera na mahinda ni tondu naho haha ningi ngatheti ya The Standard ni raria maundu mangi haha mundu gwetwo miano ni tondu riu acirithania judges demand 1.2 billion from Ruto for Uhuru sins ni tondu wa mahetia ma muthamaki uri urariho President Uhuru Kenyatta riu ati acirithania ni marenda gukorwo makinengererio kimanjika kia bilioni 1.2 niki gitumi ni tondu President Uhuru Kenyatta ni kuri acirithania ria aregire gukorwo akihe wira kana akihaicia ngathi na akiuga ni tondu wa itumi itiganite na mari 22 the 22 judges riu marakira gukorwo makirihwo uhoro wa thirikari ino ni kiriga tondu gitumi kiria gietumite andu acio matikaheo wira kana matikahaicio ngathi kiariki gitumi kiu kiari tondu mari na integrity issues no ni kuona thirikari ino kindu kia mbere muthenya wa mbere yari kwandika andu mena integrity issues kana andu mena maroro mena mitugo itari miagiriru na thutha ucio ni gukiona andu aingi muno magituikire makiehererio macira ya andu makiri na maroro na ugakiona kindu kimwe tungi appreciate ya thirikari ino na tondu ndirari kuo na ndigwitigira kuga uguo thirikari ino ni ra appreciate mundu ina integrity issues gukira mundu utari na integrity issues koguo ungikorwo wina integrity issues ni urona ginya yari haki yaku gukorwo gisavu thirikari o iria Uhuru atangetikithia mundu ina integrity issues asavu na hadi nenda tugwikanira ndagika second that mundu gwetwo miano no ndigure nake Kaluma ena propose ara propose haha ati ginya andu aria makoretwo makinyithikana na ngukumio na magatwirwo makanyitwo na mahetia meviri gukorwo makihuranira ituro iria mekwenda na ni ukuona riu nikio ndirera mwiroreri riu haha no nginya amenye uria tugwika tondu riu ni hakinyire kahinde ni kameruke na nigutugaga rigito cie kuhingicana na mwengo na tikihoto ati thirikari ino ni ra appreciate muno uguo ndarikia kuga maundu ma integrity ni ukuona ona tiga Karuma na Karuma ni mundu wa opposition na ni agukorwo aki appreciate ati andu aria mena integrity issues ndwega kuona ginya MP wanaguku Embu akiuga ati mundu anyitwo ta riu he mbeca ciiriga kuiyo na he maguta meriga kuiyo parastato imwe iho ati riu andu acio maraire ri maikare thi me discipline yo enyewe na mathina mbere na wira what a shame of a government isi ni irarega rimwe mitheko ni irarega mitheko no undu wa bata na niturikire ndamenya ndaika citu ni ciathira katiba chapter 1 ya constitution iugaga atiriri all sovereign power belongs to the people we mwiroreri we hau umenyage atiriri we niwe president na president ahana na dikwenda ahana muruti waku wa wira muruti waku wa wira ta riu aria matwandikite guku gwa Kameme ri matwihokeire turanisho ino no matutunye mahinya macio tondu ni wene ki TV andu acio hete hinya mubunge na president na aria ngima executive ri mwananchi we niwe wina hinya ucio na no ugire hinya ucio wona ni urahuthika uru andu ni mathina mbere gucokia returns umuthi ni deadline
no kimenya wa gucokia returns kwina penalty no mbeca icio ciacokio ri thirikari etige kuria mbeca kimungunya uguo iraria ihuthire mbeca ucio nayo igirereki. Thank you. Gatho cia mwanya ni tondu wa mahinda hu ni tugukorwo tugikinyia ciĩgiĩ NJUKI MUHUNGA IRUA na nigetha turuge thiini wa ikereka rĩrĩ thiini wa kayukaru rĩrĩ tukorwo tugigicira mere matatu tukimurika ciĩgiĩ thirikari cia matura na tugiuka ni tugukorwo tugikunengereria mbeca ciringi nĩ ngiri 300 njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria ni 570 31 kauntĩ nĩ mwarige kiugo jazz awikire 99 na nigetha nani ngunengereria ngiri 300 tugicokereria paybill number 570 31 areka kiugo jaza gioka ni ciringi ngiri 300 na tugucoka na DJ Blue koguo onake thiini wa studio ndugathie kuraihu. Kameme TV. Kameme TV manyitanire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria tongoragio ni Bishop Dr. Jane Kingori ni maragwitira a Power Packed Kesha na kirugorio kia Bishop Jane Kingori Foundation ni Friday tariki 30 mweri uyu kwambiriria thaa 1 cia utuku. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the Band, Karago wa Muraya, Shiruan, Sege wa Wiri na aini age aige. Presiding minister ni Reverend Ben wa JCM. Ni kesha nene kanitha-ini wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria tongoragio ni Bishop Jane Kingori haria Donholm Savannah kung'ethanira na Oyster Estate kurigania na Harambe Sacco. Igongona riri ni rigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira tabarĩra ya Kigoco live thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 cia utuku. Uhoro makiria hura 0790 552 300 ni ugoka na murata. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama sikiza tune yako, dial *811 *620#. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ya TB ni gikorora. TB hatire kega gitajuhutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa thigara. Tonginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, which is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no ukorwo makimenya magithia check up
even at least once a year wathi check up karorwo ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tafarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. DJ Blue 254. We are MB Entertainment. No